Thutha wa mwena ũmwe wa thoko ya Gĩkomba kũhĩa na gũtuĩka mũhu na gũtiga onjoria magĩtara hathara ya mamirioni ma thithino yao ya mĩaka mĩingĩ, thirikari ya kaũntĩ ya Nairobi yoire marĩtwa ma onjoria 13,000 arĩa mahutirio nĩ mwaki na makĩmerĩra mbeca cia kũmahura thithino nĩguo onjoria aya onarĩ manjio handũ. Kũringana na onjoria, thirikari yamerire mambe makombe mbeca na macokie biacara ciao, na thutha ũcio thirikari nĩ ĩgũkorwo yamonera mbeca ici na ĩmacokerie. No makĩria ma ciumia 3 rĩu, thirikari yakirire ta maĩ me irũtũ na onjoria aya matigana kuona ona ndururu. Kũndũ gũkũ nĩ twakuĩrĩirwo, ona thirikari ndĩroka gũtũbariji, no gũtũkirĩra yatũkirĩire. Ona matiũĩ ũrĩa andũ acio makuire na ũrĩa mathikirwo, ona matiũĩ. Gũtirĩ mũnene ona ũmwe wa thirikari ũrĩa woka gũkũ. Atĩrĩrĩ, mbeca rĩ, kaĩ cigakiuma rĩ? Mbeca ici rĩ, kaĩ ciathire kũ? Rĩu twerio thirikari itũ moke matũhe mbeca nĩguo na ithuĩ tũhote kũhe mathirĩ mene na tũhote gũcoka wĩra. Onjoria maneanire marĩtwa 13,000 arĩa indo ciao ciacinirwo nĩ nĩnĩmbĩ cia mwaki ũyũ, ona gũtuĩka thirikari ya kaũntĩ yaugire namba ĩno nĩ nene ũkĩringithania na namba ya arĩa marĩhaga igoti. Ona gũtuĩka onjoria amwe nĩ macokire ibanda ciao, maugĩte ciacokire na hinya wa ngombo cia mabengi na cairoko, arĩa mũthenya thutha wa ũngĩ matanianaga biacara-inĩ ciao ti magĩũka kũgũra no nĩ magĩũka kũmarandũra. Tũkĩandĩkwo marĩtwa ithuothe, tũkorwo tũthiĩ tũkombe mbeca twake gũkũ ũguo, tũkĩrwo tũthiĩ twethe mbeca, tũthiĩ gwa cairoko tũgĩkomba mbeca tũgĩaka, na nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ macoka gũka gũtũrĩha. Ona gwaka gũkũ nĩ mbeca cia rũni tũroire, na angĩ ona matirĩ maracokia ona kĩ ona kĩ. Rĩu marenda thirikari ĩrekererie mbeca iria yamereire nĩguo meyaũre icoki iritũ rĩa mathirĩ, na oho yethere kĩhonia gĩa gũtũũra gĩa kũnina mĩaki ya Gĩkomba. Kuna pesa ambayo inaitwa Disaster Management Fund, si ndio? Na hiyo ni ushuru ya Wakenya. Tutazuzia kulipa ushuru ili kusudi muweze kuja hapa mtuambie kwamba tutafanya biashara kivipi. Onjoria maugĩte wona thirikari ya kũmahe mbeca ici onao nĩ megũtiga kũrĩha magoti, kuona makĩrĩ make angĩkorwo kwa mũhiano kĩgĩna gĩa kũng'ethanĩra na mogwati kĩraiganĩra mĩhuko-inĩ ya arĩa matakoretwo nĩ mĩtino. Na kuona Mũgĩkũyũ augire kĩrĩko nĩ thirĩ, onjoria thoko ya Gĩkomba arĩa mahĩrĩirwo rĩu morĩtie thirikari ĩmahingĩrie kĩĩranĩro kĩao gĩa kũmarĩha hathara nĩguo mathiĩ na mbere na wĩra wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Gĩkomba Nairobi, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.